Wola ndegio muno ngaya murathime muno jitagwo Shukrani Nairobi ma fans aguko kwa vibes itagwo vibes Kikuyu vibes ngaya murathime muno makiria maugo ni ndiracokia ngatho ni tondu wa aini ario the mokite aini secular aini gospel ario the mokite kunyitira jambe no itu twendete itagwo Martin wa Janet na guka kugemia igongona riri makiria maugo andu ario the mokite tondu ona ndire ona igongona rithako ngai ni mwega. Riu hihi tukiuria na ihenya, what's the secret behind this unity ya asani gospel na secular? Mundu wa ngai ungijuria na githungu no ndukanirwo juria na gikuyu no cokere ringi. Hihi bale mundu uri ungikorwo akiuria atiri areyuria urumwe uyu turaona wina aini ya gospel na aini ya secular ri hihi niki thiri ni riko? Okay, ti uhoro na thiri andu ni kuhiga mohigite makamenya umwe witu ambiriria kaundu ri tukahuha muigai wa Njoroge ina gakauga atiriri huhagiriria gakara ka mwaki tondu kaya gukana tuika mwaki munene gacine gituamba giothe gia thina mugikorwo muri athini milioni 1 niguo karango ugaga murute o mundu ciringi imwe mutaithie mutheni umwe mundu ucio ni atuika millionaire uguo niguo twikite ta gospel artist na andu a secular tukona tuona umwe witu agiukira tukamukiria makiria na tukona undu ucio uri mwega na riu ni turakena ni ugiukire guku kwa Martin wa Janet hihi niki utuhaririirie hari ugakinya na hari makiria mugu ni ndina nyimbo nyo ndimenyaga nyimbo ciakwa njeru ni iriku tondu nyinaga o muthenya no ruria ri test ri YouTube rugaga atiriri hinya wa ngai riri ugathana ugethi yothe riu ni thire kurima kaigua Jesu agitana keane andu aria mataka muigua na mathie na bena ku subscribe YouTube ine yakwa na ngai amarathime. Aya YouTube yaku itagwo tena ihenya jitagwo Shukrani Nairobi kana Dennis Njuguna TikTok oro uguo nginya kuria gutari guo kajitagwo oro uguo riu ndenda wendithirie mashabiki maku hwaini mwega no coke mere atiriri hihi wina kindu kieru tigari watoinira hihi wina kindu kieru kingi umahaririria mashabiki aria mwirораgira nyimbo ciakwa na aria mwirораgira platform ine ciakwa ciothe ngai aro murathima na mwike wega na nindamugeithia na ngai cia wendo wa mwathani njoke ndimwire thiini wa YouTube yakwa ndimuharagiriria kindu o muthenya nyimbo njeru ungienda thiurore Shukura ya Nairobi njoke ndimwire tondu ni ndimwendete mutige kunyanura muno hagora ni hogwenda kurira muno tondu ndikwenda gukaunda tondu ni wake hare hereke tugiuke andu ari barakonora muno ni manyanuraga no nie ningenaga hindi ndiranurwo tondu riri hindi ria uranurwo wonekanaga hindi ndari Shukura ri ndingiahurirwo tondu ndioekaine ati means uguo ngai endehire rimu raiti-ini ri ndi kindu na nikio huragwo andu othe makionaga ona maugaga atiriri utagikorwo wi muti na wina matunda ngikirio mahiga wega ta wega na ningenaga uguo tondu andu aya no matu supportaga andu amatuhuraga tari ungithi through comment ri urore mundu uria uragwita ngui umuthi agagwita kihi hindi ogekira wega na hindi ngai agakurathima uthi urore comment ni ukamona akiuga we mundu murathime na we mundu urathie handu bata ni kwerewa mafans maitu tondu no ndimenya niki kimanangaragia na ihenya ndenda wariria aini wenzako aria sometimes ni makihetũkagira hate Facebook-ine kana social media-ine makahetũkira maundu ta macio wewe mwenyewe wina experience ri how do you tackle that kana uhotaga kwiruta atia hau na uria ungiteithia muini uria ugukorwo akigera na maundu ta macio? Okay nie ingenda kwariria muini uria uroka upcoming na bado muini uria wikuo ndimwire ati hindi ingikana kinya urumagwo ni andu Facebook kana TikTok kana kuria kungi guthe kana platform iria ingi ciothe make sure wa post kendo ndurathoma comment you are not going through the comment ndugatindania na argument cia andu we ika undu uria urakenia ngoro yaku tondu hindi ria andu magukirira he kaundu gakunyitaga ona ungiaririo no kana no rigwa bado wina attachment o attachitwo nayo koguo ndugakoragwo ukihe time andu ona hanini kana kumahe attention asa then kaundu karia andu marenda kumenya tiga kureka mamenye ika kaundu kangi nigetha matikamenye uria uhana na uria ureciria kaundu kau no gaguteithie muno thiini wa music industry tondu kwanurwo no nginya twanurwo wa mbere wi muini tariu aini aria matari mekora thiini wa scandals ni mamenyage ati ni makoragwo makirorwo muno o mundu etagirira ugwe hanini nigetha wiki atia mone cia kwaria koguo undu uria mwega ni kwa ku attempt na andu gutira guthirania nao we menya andu ni makwendete na ngai ni akwendete na ngai ari mbere na uri hotana iyo niyo twitaga na githungu tumitaga wisdom ndimitaga national dialogue kaning kaboom thank you muno ucio tagwo Shukrani Nairobi adios.